Mena na haro cia kĩmĩciĩ iria rimwe na rimwe cianacũngĩrĩria njũragano kumana na ngucanio cia indo iria ciarĩkia gũtigwo nĩ mũciari rĩrĩa arĩkia gũkua ciana yumĩria, thĩna ũrĩa wonekete ta ũcũngĩrĩirio nĩ aciari kwaga gũtiga marũa ma kwĩgaya kana will. Rĩu maũndũ maya gũkorwo marĩ na ngũrani hiko-inĩ kumana na rĩendekithia rĩa mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa gĩthirikari rwa kũrũmbũyania na ihoto cia mũingĩ Nelson Marwa, ũrĩa ugĩte andũ makĩandĩkithia hiko ciao no nginyanagia mandĩkage irũa rĩrĩ nĩguo kũnina ngucanio ta ici. Akenya kuma ituri ngũrani makĩheana mawoni matiganĩte thĩinĩ wa rĩendekithia rĩrĩ. Mathĩna maya ũrona thĩinĩ wa mĩciĩ maracoka gũtuthũka, ũmwe wao athiĩ ugakoraga atĩ maũndũ marĩa mothe wĩkĩte nĩ mauma nja, kana nĩ kwanjia na haro, nĩ kwagĩa na mahoro wa magoti-inĩ na gũtingĩhotekeka ũguo. Ona no ndiũke hĩndĩ ĩyo niĩ ingĩkorwo nĩ nithiĩte wee no ngerio ũrĩa ingĩriũka nyambe ngambire na maũndũ maya njoke ngue rĩngĩ. So ni jukumu la mtu angalie jinsi ataoa na yeye ndo ataamua itakuwa namna gani. Si lazima alasimiswe, si lazima aende akaandike will. No tukirora gukinyanira kwa rĩendekithia rĩrĩ kĩwatho rĩkoneka gũkorwo na mageca, kuona no kũrĩ na athuri makoragwo na nyũmba nyingĩ ona kana gũciara ciana nyingĩ nja ya kĩhiko, ũndũ ũrĩa ũcokaga kũrehe ngucanio ona kũrĩ na marũa mandĩkĩtwo ma kwĩgaya. Wiru ukwenda gũtuĩka compulsory aĩkorwo irũngu ndĩrarĩ na ciana ng'ima na ndatiga ka family kagĩkena twana twĩ cukuru, twagĩrĩirwo fairly akorda register will gĩconsider family ĩno ĩna ciana ng'ima ndatiga twana nginya tũronga tutigo consider ne will. That's why I'm saying will degetuo mandatory tondũ situation ta icio no iria raizi irũngu. Wakiri Kamau maingĩ agatarĩria ũrĩa nginyagia marũa maya managĩrwo kĩene na magateanĩrio igoti-inĩ, kumana na amwe gũthiĩ igoti-inĩ nĩ kwaga kũiganĩra na kĩrĩa mũndũ agaĩrwo, ona gũtuĩka no kũrĩ maũndũ mangĩ manacũngĩrĩria will gũteanĩrio igoti-inĩ. Angĩkorwo your brother ũrĩa mũciaranĩirwo nĩ aheo eka 10 cia mũgũnda rĩ, we waheo kuota neka kana cia igĩrĩ rĩ, will ĩyo nĩ ĩrathiĩ against katiba na nĩ ũĩ watho ugaga atĩrĩrĩ, watho wothe wĩ against katiba nĩ null and void. Mũgĩkũyũ augaga mũndũ ndegayaga harĩ muoyo, arĩ kĩmwe gĩa itũmi iria icũngĩrĩirie amwe kũregana na rĩendekithia rĩrĩ, ona ningĩ gũkorwo ndũrĩrĩ imwe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ikoragwo na ũndũire na mĩkĩre ya maũndũ na njĩra ngũrani. Kũngĩkinya atĩ rĩendekithia rĩrĩ nĩ rĩgũkinyanĩra rĩa ya gũteithĩrĩria mũno makĩria harĩ kũnina ngucanio iria cianakorwo kuo cia mĩgũnda, ona gũtuĩka no rĩroneka gũkorwo na mahoro marĩa maroneka gũkorwo marĩ ta kĩhĩnga harĩ gũkinyanĩria rĩendekithia rĩrĩ. Ngĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi.